Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa kũrĩ Ahibirania 8 kamuhari ga 6 nginya ga 13. No rĩrĩ, Kristo nĩagĩte na ũtungati mwega ũkĩrĩte ũrĩa wa tene, o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arũgamĩrĩire gatagatĩ ka Ngai na andũ ake gĩkĩrĩte kĩrĩa kĩa mbere, amu kĩrĩkanĩirwo na ciĩranĩro njega makĩria. Korwo kĩrĩkanĩro kĩu kĩa mbere gĩtiarĩ na mahĩtia, gũtingĩagĩire na bata wa gĩa kerĩ. No Ngai nĩoneire andũ ake ihĩtia akĩmera atĩrĩ, Mwathani ekuga atĩrĩ, mũthenya nĩ ũroka rĩrĩa ngathondeka kĩrĩkanĩro kĩerũ na andũ a Isiraeli o hamwe na andũ a Juda. Kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigakorwo kĩhana ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao ma tene rĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri. Maithe mao matigana gwathĩkĩra kĩrĩkanĩro kĩu, nĩ ũndũ ũcio ngĩmatiganĩria. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na andũ a Isiraeli matukũ-inĩ macio. Nĩngekĩra mawatho makwa meciria-inĩ mao na ndĩmaandĩke ngoro-inĩ ciao. Ngatuĩka Ngai wao nao matuĩke andũ akwa. Matigacoka gũthomithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ona kana mere mũrũ wa ithe atĩrĩ, menya Mwathani, tondũ andũ othe kuma ũrĩa mũnyinyi mũno nginyagia ũrĩa mũnene nĩ niĩ makamenya. Na rĩrĩ, nĩngamohera mahĩtia mao na ndigacoka kũririkana mehia mao. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ekuonania atĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere nĩagĩtuire gĩkũrũ. Kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩkũraga na gĩgathira gĩkirie kũbuĩria o biũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũtugi na ũhoro wa ma nĩ icemanĩtie. Ũtugi na ũhoro wa ma nĩ icemanĩtie. Tuonie ũtugi waku Mwathani, ũgĩtwĩtĩkĩrie ũhonokio waku. Ũhonokania wake ũikaraga hakuhĩ na ithuĩ, nĩgetha riri wake ũtũũre bũrũri witũ. Icokia. Ũtugi na ũhoro wa ma nĩ icemanĩtie. Ũtugi na ũhoro wa ma nĩ icemanĩtie, ũthingu na thayũ igakĩmumunyana. Ũhoro wa ma ũgakĩmera ũgĩkunũkaga thĩ, naguo ũthingu ũgacũthagĩrĩria ũrĩ igũrũ. Icokia. Ũtugi na ũhoro wa ma nĩ icemanĩtie. Mwathani no aheanage kĩndũ gĩothe kĩega, naguo bũrũri witũ ũrutage umithio waguo. Ũthingu nĩguo ũrĩ mũthiaga mbere, naguo thayũ ũrũmagĩrĩre makinya make. Icokia. Ũtugi na ũhoro wa ma nĩ icemanĩtie. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũhoro waku nĩ tawa ũmũrĩkagĩra makinya makwa, nĩ ũtheri ũrĩa ũnyonagia njĩra. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 3:13 nginya 19. Thutha ũcio Yesu akĩambata kĩrĩma-inĩ, agĩĩta andũ arĩa eyendeire. Nao magĩũka kũrĩ we, nake agĩthuura andũ 12 akĩmatua atũmwo, nĩguo maikaranagie nake, amatũmage makahunjie na magĩage na ũhoti wa kũingata ngoma. Andũ acio 12 nĩ Simoni ũrĩa atuire Petero, Jakubu na mũrũ wa nyina Johana, ariũ a Zebedi, nao acio erĩ akĩmatua ariũ a marurumĩ, Anderea, Filipu, Bartholomayo, Mathayo, Toma, Jakubu mũrũ wa Alufayo, Thadayo, Simoni Mũzerote na Judas Mũiskariota ũrĩa wamũkunyanĩire. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo.
Yesu nĩ athurire arutwo 12 na akĩmeta atũmwo nĩguo maikaranagie nake matuĩke a kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega, na Yesu akĩmahe hinya na ũhoti wa kũhonania. Atũmwo aya magĩtuĩka a kũrutithania wĩra na Yesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa akinyanagĩria kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩa gwĩkĩra mawatho ma Ngai meciria-inĩ ma andũ na kũmaandĩka ngoro-inĩ ciao. Wĩra ũyũ no ũrathiĩ na mbere kũgerera ndungata iria Ngai ethurĩire, na kũgerera kũrĩo tũkahũnio tha na wendo wa Ngai. Ngai ũrĩa nĩ Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ ake. Ngai Ithe Kĩhoti Yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ